Makiaria thutha wa mitha kanitha-ini wa Gathoreki wa Ting'ang'a, gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda no mathiĩte na mbere kũmenereria kĩrĩra kĩa ũgomu kĩrĩa kĩrathomithanio Kiambu. Andũ acio nĩ mekwenda kũrorwo na machunguzwe na macoke majitwo tondu tutingĩenda kaunti ũguo rĩu ũraigua tũranyitithanio na Nairobi andũ makorwo nĩguo marenderio handũ ha gũthiĩ na mbere tukorwo tũracokio maũndũ moimĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi Cardinal John Njue, nĩorĩtie Akristiano gwĩthema na kĩrĩra kĩrĩa kĩngĩtũma mate mĩciĩ yao kana kĩrĩa gĩtaratwarana na gĩthomo kĩa Ũkristiano. Ũguo Nyoro akiuga nĩekwaranĩria na athuri a ndundu ya Gĩkũyũ na oho akĩũria komishina wa Kiambu kwambĩka ũthuthuria Baranginyo wĩgiĩ gĩikaro kĩu. Nake Maina Kamanda arĩ ta mũthuri wa kĩama kĩa MA akiuga he bata wa ũthuthuria wĩkwo nĩguo arĩa marahĩngĩca mũingĩ gũkinyũkĩrio ikinya. Okorwo nĩ maũndũ mega marĩkwo mathiĩ na maũndũ mega marĩa meo, okorwo nĩ maũndũ moru mareka merwo na mĩtaratara. Kĩrĩra gĩkĩ kĩracokia mũingĩ o kuma hĩndĩ ya agu na ndemi na mathathi, mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ kuo makĩũrio kũruta magongona mahĩtũke nĩ mahinda na ningĩ makĩrwo mabatiĩ kũhikia kana gũikara na mũtumia mũhatũre kana mũruu, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo to rũrĩrĩ no nĩ nginyagia thirikari. Akorwo nĩ crime ya mũthemba wothe agĩrĩirwo gũkorwo kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia kana nĩ mwanake, wona investigation yekwo o ũrĩa watho ugĩte ndũrĩ na discrimination. Atumia nĩ matige kũruithio, atumia nĩ maheo raiti ciao na marekwo matũgerio tondũ atumia acio nĩo matũciaraga, na tũtikũnyita ũhoro ũcio wa kũhatũra na matikeĩtage athuri a kĩama no makoimera kĩama kĩngĩ. Thaithia Ngai thai. Thingira ũyũ wa gwata ndaĩ ũgĩtũma rĩu kuonekane ta kũrĩ na njatũkano ya kĩrĩra kĩrĩa kĩheanagwo nĩ athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩa MA na kĩrĩa mararutana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya kanitha kũruta mũrũgamo waguo, kuona arĩa marathiĩ kuo mararegana nginya na morutani ma ibuku itheru rĩa Ngai makiuga o nĩ a Gĩkũyũ no ti a Kristiano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.